Good. Thank you muno ugithi na mbere na kwirorera iNooro TV twina Jacinta Ndegwa ndugi mamwita Madam J ni National Treasurer wa Kewota. Kewota ti ati kimai acha ni Kenya Women Teachers Association. Kiama kia Arutani atumia. Na oho ningi we National Women Rep kuria kwa Kwanat Kenya National Union of Teachers. Riu nderwo ngwire atiriri ni mundu gwitwo Njoroge Turokadero. Kamau, I support Madam J igana kwa igana. Tamuria kana ari mwanathari no maingire kiama-ini gia Kewota. Mama Ng'ang'a ari Gilgil na kiruga the power of a woman. Jacinta, go on. You have a noble idea. Amen. Mwalimu mwanathari ni ukugite horo wake. Bona Kamau ni tukwaritie horo wa ari mwanasare na ni nguhutitie ona ni tuthiete kuri several governors na ni maragura that idea. Arimu ao gukorwo maki associate. Neguo. Haya, mwalimu uyu wa ritaire ri thirikari na mbeca ciao nyingi muno. It is true. Kariki ona tutari twigwa mugomete ni undu wao. Tutari twigwa mwitanite press conference, muri tanat, social media ndaigwa ritie ndeto icio. Mwalimu uyu wa ritaire na ni ya baba na ya maituri. Wake atia J. Bona Kamau kiuria kiu reke tuge uhoro ucio ni murito tondu riu uhoro ucio mbeca ici ni maheirwo na maheirwo hindi ya the other CEO athire nake riu Madam CEO uyu uri kuo nake ari na uhoro ucio thina umaga kuria ke treasury no wajuria hihi riu ha kugoma ri hihi tutikoretwo twikirite hinya uhoro ucio ta kiama ndona nyino mukaritaya no tukaritaya na riu mundu ari kuritaya nona ni ria kona mathina maingi miri no itu tukuaga ndawa gwikoro riu no agithie jana ringi ka pension no kanina maundu mari so we support that idea ya ari mwacio uko makirora ati thina we treasury thina makarega kurekereria mbeca kana ni matari tondu nake ni njui TSC turagaitagia mbeca icio ni gethe kimarihe uciria ni treasury takirihina ndigota gwe comment so much no ni ati horo cio ni murito na ndathi Nyahururu kana Nyeri no ngoragwo ni ari mwacio no kona is a desperate case. Mundu ucio ne kodana na mbia cia andu mbeca ciene tondu riu ni igoti ria gitwira na igoti ria gutua ri guti undu ungi no gukire kuria kona ti mwe bara nyingi kiama barata kiama-ini within tuti na bara within mathina maria mari kuo no between employer na mwandiki na kiama tondu ringi gukirio mathina hi ta promotion na kina riu twina macira maingi muno igoti-ini Kinuthia Kusto kuma Kandere ndwarauga arimu amwe atumia ni arrogant nyumba koro nginya mauro nkio mahuragu tukomera mwalimu mutumia arenda gwikara nyumba tari umwalimu come here do this okay noted who are you telling mwalimu agituika kwariria njamba ya muthuri uguo ri ndakwa kuhutio aigua muthuri ni agugika ati no ti wega anyway bara cia mucie ti njega ni uru muno kurwa kaba mutigane na mundu irungu wa high tech kuma Nyahururu aranjira ngugeithia muno mwalimu Jacinta wari mwalimu kuria Nyahururu anga nithomithitie kundu kuingi muno na ngwira ukinyire oro hau ku empower mwalimu mutumia mukumu empower atia mutumia uyu mwalimu good riu no wakahandu hega bona Kamau akugatiriri mentorship ni very important tariu o arimu acio ri kuri mundu agituika properly empowered ri ina ringi na meciria kwaririo kuonio gerera haha no tukorwo na MCAs aingi muno atumia na niguo twenda kuma propel twenda kumaikaria tukamethagira andu aguka kumaragiria kuma train maheo mentorship nigetha tukorwo tu a force ati no tuhote nginya kubagain even a political party tuge na ithui ni turenda gukorwo ndu tutingigeikara ati wira itu no korokaga raini-ini guthura mundu tukeherera na ithui twenda na ithui tugakorwo ati na akwa ni MCA ni twaingiria iganona akwa ni bunge twaingiria iganona uguo niguo turenda ona ithui tugia na okay ona nyu mukioneka kuria mbere na mukiote gwika ati mwalimu ri walimu niki walimu walimu githe tigukiheana knowledge ko impact knowledge hari mwana ni ritana tondu tari wo ndagitari jigwa makiga ni ritana
ati ona gutare mishara wekiriria ni ritana o warimu ni ritana ketu yatiriri kana ni ketu yatiriri ari maingi ni ritana ari maingi ni ritana to ni ukiara ngi ukaigwa kuri mundu uga ndari jeshi no ngiuma ngithie training uguo ni ritana riu tigani hari ari thina urokire wagukorwo ati arimu ni mara train magacoka magaikaraja ithu hindi itu twatrainire ukiuma uguo ona tweci kutoka ya ciringi 200 tuli college yes tuli college ya ciringi 200 ni thirikari no na uuma uguo urauma ugathie ukoya posting letter ugaposto waheo posting letter ithe ndugwithie cukuru ira wakiheo no na riu arimu maraikara nginya miaka 10 matari marandiko and you are trained 10 years nikiona tugitinda tukiuga uhoro wa arimu kwandikwo shortage of teachers na iri kuo by the way over 100 teachers ne nene muno yes over 100 na ndocio mariko ni trained already twina arimu mundu arikiria thukuru wega na degree akirikia college na riu arikitwo kundu private school kundu ringi ona ringi hikira rakiheo gitirahota gwita aya by the mutetagira othe private na public ithuĩ tũrĩ ona atia kĩrĩo nĩ kuongerera private ona marĩ private women teachers twĩna pay bill nĩ tũramahe pay bill no maingĩre nĩgetha maingĩre no he ũndũ ndaigua meciria-inĩ makwa wa rĩrĩ transfer cia mwarimũ tarĩu mwarimũ nĩ mũtumia tuge for example nĩ ngerekano ndĩraheana athomithagia rari ahũrwo transfer thiĩ Makueni localization na family yake na muthuri ciana na ku hau nĩ haroka uru actually tondu urona kuri hindi muci uratharuka uyu ni atwara tondu CBN na CBN ya sainiro hari grade iriho wakinya mwarimu uko atuika ni wakate ni wathie either deputy I mean either wakinya job group area wakinya kuringana na hari uri hari CBO yugite riu ukarutwo no toy uri ugatuika delocalized ukero ru hana wakinya utuika an administrator na nwinya moyo na no CBO ni ahire arimu ni ahire administrators mbeca nyingi muno koguo nikiona classroom teachers makirira makiuga matia consider wega ni CBO no mahead nikiona magithii no ni twakihota gwikorwo ringere makire na dire needs ni twakihota ukimariria aya asante ndenda uthomere message ino we mwenyewe uthomere tondu ni none mo kumithoma ino yandikitwo please let no mithome ona mwiroreri aigue na rauga please let my SMS be forwarded to Kamau Kangethe. I have been one person who have always seen you as biased during your interview due to your question that tend to show as though you are aligned to a certain group or a certain political divide. But after analyzing your interview today, I have realized you are a professional in your work. So keep it up, Mr. Kamau. Wahome Director Loilu. Kabisa. Thank you. Niguo andũ amwe meciragia tarĩu he mũndũ ũngĩciria ndĩ wa nati he mũndũ ũngĩciria ndĩ wa kĩbota no niĩ ndirĩ mwena ndĩ ngĩũria ciũria iria ndĩreka atĩa na nĩ wageithio mũno nĩ Mr. Jagon arĩ Kagira Mr. Jagon arauga mũrata we mũno kabisa tiga nĩ harĩa wagĩtũimire sloti kũrĩa kwa Ngogoyo kwa Ngogoyo kĩwota ngũmenya andũ a kĩwota harĩa mũkũingĩrĩra Ngogoyo harĩa mũkũheo kwa Ngogoyo acio angĩ nĩ mũratongoria nao kĩwota aria twatongoria nao actually we are interim we are interim ndu wothe no nginya ukambiriria handu ni kwa ihinda wona twa stabilize ri no haya riu andu twatongoria nao ri hari Dorothy Muthoni is the chair national chair hari madam munini wake etagwo Elizabeth from Uasu ucoke uke now our CEO stroke secretary etagwo Benta Opande na deputy wake ri ni wa mwarimu wa ECD riu kana ni riu national treasurer ni nie Jacinta alafu deputy wako umete Kupet ni wa Machakos riu niguo turi alafu twina tugacoka tukagaya akorwo ni all regions tiga Rift Valley tugaita maita matatu no region ici ingi tukagaya maita meri tukagĩa na our coordinators na tukumeta mucemanio either 6th of July
Okay. Na wabici citũ irĩ harĩa physical address irĩ harĩa Mombasa Road next Gen Mall. Na nĩ ngũheana namba ĩrĩa mwarimũ angĩigua nĩ arenda kũmenya more about Kĩwota ya wabici kwoguo mbere ya tũrĩkia mũheo rĩu tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia heana namba ĩyo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩgetha no hakorwo he kĩũria itanoria na mũndũ no enda kũũria ahũre orie kĩũria kĩu gwa Kĩwota ya wabici ĩno nĩ 0786 48 6681 Chokera rĩngĩ chokera 0786 486681. Good. Yoni ya Kĩwota office-inĩ. Haya, Mathenge Nyeri aranjĩra Kamau ugeithia mwari ũyũ. Gũtirĩ mũndũ mũgiria kwanjia gĩkundi gĩake. Kĩama kĩa NAT nĩ kĩagĩte mwerekera nĩ ũndũ wa ũtongoria mũru biũ na siasa. Kĩwota no kĩambĩrĩria gĩai na hinya na mwarĩrĩrie biũ arutani atumia. Etagwo Mathenge kuma Nyeri, ũcio nĩ ũmwe. Wa kerĩ, arauga nobody should deduct a coin from my salary in the name of empowerment. Maũndũ macio merĩ tũrĩkia. Rĩu atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa tũheane namba ĩno rĩ. Gĩtũmi gĩa tũheane namba ĩno rĩ, nĩ ũngĩkorwo wĩ aggrieved. Ũngĩkorwo wĩ aggrieved hũra namba ĩyo. Namba 2 nĩ heanire process ũcio waria nĩ eka wega mũno. Nĩ heanire process ya rĩrĩ. In erroneous deduction. Mũndũ andĩkagĩrwo TSC tondũ ithuĩ tũtigĩtinagia mbeca. Mũndũ andĩkagĩrwo TSC na nĩyo nĩguo ekaga. Wandĩkĩra TSC rĩ, it is very fast. No go stop igo stop. Onake mwenyewe angĩgĩ stop na thimũ. Nĩguo. Thimũ. It is here. Na ũngĩenda ngũthomere no ngũthomere what to do. No nĩyo no gũthiĩ kũhingũra, ũthiĩ ũhingũre TSC portal. Wandĩke TSC namba yaku. Process yambĩrĩrie. Then harĩa ha approve rĩ, disapprove. Na we wĩtetagĩre. O disapprove na we wĩtetagĩre. Wacemania na mathĩna. Haya, ũyũ ũrauga ũhoro wa mũndũ ũyũ atĩ nĩ atuĩkire mũsiasa mũno. NAT. Mũnene witũ. NAT kĩama yani nĩ kĩagire mwerekera nĩ ũndũ wa ũtongoria atĩ mũru. Reke tuge nĩ tũkoretwo na tũmathĩna ta kĩama tondũ twĩna problem ya promotions na maũndũ maingĩ na rĩu nĩkĩo rĩrĩa twathiĩ TSC mũcemanio twĩkora twarirwo igoti-inĩ rĩu koguo kwĩna court battles iria tũrakĩka atĩ na TSC nĩgetha arimũ maheo promotion na delocalization ĩyo ĩkorwo ĩgĩkwo on a human heart. Thank you mũno Jay, ugo horo ithane rĩathira. Rĩu thank you mũno bwana Kamau nĩ kũhe chance ĩno na nĩ ngũhoya ona yoneke ĩngĩ ũnjĩte nĩgetha twarie ũhoro wa this association ya atumia nĩguo na njĩra eroreri thank you mũno na nĩ support yanyu na rekei tu support atumia. Asante. Thank you so much. Na ndio umwe wao. Asante. Count on me. Nĩtũkũheana 1/3. Nĩtũkũheana 1/3. Kĩama-inĩ. Haya, asante sana. Nderetio twamekinyia hau tuma na Madam Jacinta Ndegwa niwe National Woman Rep kũrĩa kwa NAT no gĩthi kĩama gĩa Kĩwota niwe mũigi wa kĩgĩna na uga socioni agerie atĩ kũmaingata hanini ndangĩhota. Ithaa rĩrĩ tũkwamba kwĩnĩrwo nĩ Ngaro ya Junior tũcoke nĩ tũgũcira cia kanitha na itemi rĩa kanitha harĩ bũrũri na mĩciĩ twĩna Bishop David Thagana wa Goa. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na thũire o mehemehe.